Mubunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome nendikithitie ambunge Mongererwo Kigina kia Ukuria wa miako ya macukuru niguo gutigirira macukuru matinahutio ni nyuhu wa irathii makiria muno mahinda-ini maya thirikari nene iheanite gutigirira gutiri mwana urekire kigeranio gia KCPE utekuheo kanya ga gutwarithia mathomo make na mbere. Mbeca cia infrastructure iria ciothe turanengere ministry riu ni hakinyite handu tukwenda ni undu wa 100% tukorwo ati parliament niyo irabanga uhoro ucio na koguo ni ngunyitania na njumbe aria angi tuge infrastructure money ni undu wa 100% transition ciuke cikio thiini wa kigina gia CDF nigetha mundu agakionania thukuru ciake ni cigana tondu ona ni kuragikinya handu arimu magatuika stranded ciana igaikara nja na 100% transition dira affect only irathii ira affect ginya ablutions sanitation ya thukuru iyo ika affect uhoro wa mai ika affect the whole environment na ginya aria mena boarding magakorwo ni mafatara dining na ni mafatara boarding dormitory. Akiaria hari cukuru-ini wa Muthingi wa Ruona gicigo-ini giake kia Mubunge kuria ekuneanaga irathii iria ikoretwo igithondekwo weru kwetukira kigina gia CDF, Mubunge uyu augite thina munene uria riu ugumeire ikinya ria thirikari gutigirira gutiri mwana utanagia kanya ga guthoma sekondari ni uingi wa ciana iria irathii na mbere kuingira na hena thina umwe tubati kwaria ta bururi kuma hindi ira turaugire 100% transition ati igana kwa igana ciana cia 8 ciarikia standard 7 gutira makania max ni cigana mwana aingire sekondari. Twina thina munene muno wa secondary tondu infrastructure ya secondary ndiri na ndirari tihariririe na ndirari na o thukuru irathi igakora ati capacity yayo ni yakirana irathi igiri kana ithatu na bado kwina policy irauga aciari matige gwitio mbeca cia development. Na gukiri uguo agakihoya ministry ya githomo gutigirira ni arira mitaratara mikaru niguo gutigirira ni ang'ethanira na mathina maya. Minister no nginya acoke baranginyo acoke haria metha-ini nigetha atwire tuku sustain 100% transition na njira iriku na tutige kwirwo uhoro wa CDF tondu CDF no werariha bursary hau kabere ni kwari na every constituency ni aheagwo kindu milioni 10 cia bursary mbeca icio ni cia withdrawirwo. Ngiribotera Njata TV kuma cukuru-ini wa Muthingi wa Ruona gicigo-ini kia Mubunge gia Kandara kaunti-ini ya Maraingira ni Kanyoro wa Wajiro.